Ihinda rĩa mĩeri 6 ĩrĩa ĩhetwo kamĩtĩ ya andũ 42 arĩa mathukĩirwo kĩbarũa gĩa gũthũrima mũtaratara mwerũ wa gĩthomo mbere ya gũtemania riboti ya mũthia kũrĩ President William Ruto nĩrĩa yanjĩrĩirie thutha wa mũnini wa President Rigathi Gachagua kũrugũria cikaro cia mbere cia kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩkwanjia kũngania mawoni ma mũingĩ kuma kiumia gĩũkĩte. We are looking upon this team to go around the country, listen to everybody. The Ruto administration believes in continuous engagement to enrich his leadership. Ameba kamĩtĩ ĩno mehothete gũkinyanĩria gĩbarũa gĩkĩ rĩrĩ thirikari ĩtheretie atĩ ndĩrĩ na itanya rĩa gũteanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo no ĩkuruhanĩtie ndundu ya ataramu kuoya mawoni kuma kũrĩ Akenya kwarĩra njĩra cia kũũkinyanĩria na thogora wa thĩ. The CBC is not being repealed. What this good team is doing is to look at it, get the views of stakeholders and the people of Kenya to keep and improve what is good and to address challenges of where there could be weaknesses for our children. Can we go into the unknown, get results, analyze them, and take them to him? Don't start from an answered point of view where now you are working from what you want to bring to him. You shall not have helped him. Gachagua augĩte thirikari yarĩire mũtaratara mwandandũku wa kwagĩrithia gĩthomo na macokio ma kamĩtĩ ĩno mabatie kũhandwo mũthingi-inĩ wa ũma woni-inĩ ũrĩa ũkũrutwo nĩ Akenya na anyiti itemi. Tell us the truth, raw as it is, and don't look back. We are not interested in being praised and being told what we want to hear. Please listen to the people of Kenya and come up with a report that reflects what Kenyans want and what they feel, however bitter it is. So we are not beginning from zero. There is data, there is information, there is evidence that is available, which as a team we can begin with. Kamĩtĩ ĩno oho nĩ ĩkũngania mawoni megiĩ njĩra cia kwagĩrithia gĩthomo gĩa kothi cia moko na university rĩrĩ Minister wa gĩthomo George Magoha augĩte thĩna mũnene wa kũremwo gũkinyanĩria mĩbango mĩingĩ ya gĩthomo nĩ wagi wa kĩgĩna. Look at universities without prejudice. Remove the politician, remove the fake experts, because you cannot be an expert if you don't belong to the university system. Kuna mirango nĩrĩkĩtie kũhingũrĩrwo kamĩtĩ ya gũthũrima mũtaratara mwerũ wa gĩthomo kwamũkĩra mawoni rĩu kuma kiumia gĩũkĩte nĩ kwanjia kwamũkĩra mawoni kuma kũrĩ anyiti itemi thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Thirikari ĩrĩgĩire atĩ mũthia-inĩ wa ũhoro thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 6 nĩ ĩkaheana riboti ĩrĩ na ũma na waragania. Ribotera Inoro TV kuma Karen gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.